Makĩria ma ateng'eri 400 kuma guothe bũrũri-inĩ nĩo maranyita itemi thĩinĩ wa hĩtahĩtano cia Safaricom Kisii Half Marathon iria nĩ ikereka rĩa kenda na igakorwo igĩtabanio mũthenya wa rũciũ taũni-inĩ ya Kisii. Mahenya maya marĩa mahũthĩkaga harĩ ũkũria wa taranda ya ũteng'eri nĩ mamwe ma mũtaratara wa Safaricom Athletics Series ya mwaka ũyũ nĩ makoretwo marĩ ũteithio mũnene harĩ atũũri na aikari a taũni ĩno gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ. Kambuni ya Safaricom ĩrahũthĩra ciringi mirioni 1 gũtabania mahenya maya na kũrĩa mũhotani agakorwo akĩinũkia mũciĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Pigia makofi tafadhali. Kũngĩ mũrurumo wa gatandatũ wa rigi ya gĩbũrũri mũthako-inĩ wa volleyball ũkahũrwo mwaki rũciũ kaunti-inĩ ya Kitui kũrĩa nĩ itĩmĩro rĩa irabu ciothe wikendi ĩno. Timu ya GSU mwena wa arũme magakorwo magĩtetera gũtwarithia na mbere ũtongoria mũrũgamo-inĩ wa rigi kuona nĩo marĩ mbere na pointi 26. Bengi ya Equity nĩ ya kerĩ na pointi 24, nao Kenya Port Authority nĩ ya gatatũ na pointi 24, gũkũ thigari cia mbirarũ nĩ ya kana na pointi 22. Mwena wa Nyarari Kenya Pipeline Company nĩo matongoretie na pointi 18, arĩa nao magathiĩ na mbere na gũtetera ũtongoria ũyũ makiumwo thutha nĩ Kenya Prisons na pointi 17, DCI nĩ ya gatatũ na pointi 16, bengi ya KCB nĩ ya kana na pointi 14, nao Bungoma County makahinga atano ega na pointi 12. Mathako maya marambĩrĩria rũciũ thukuru-inĩ wa Kitui School na magakorwo magĩtirihwo mũthenya wa Kiumia. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.